Mieri ere thutha wa KTDA kurehe bataraitha kuuma nja wa bururi ya tani 25,000 na 500 tani 45,000 ni irikitie gukinya gicukiro-ini kia meri kia Mombasa. Bataraitha ino marauga ni ya bata muno hari murimi wa macani na njira ya kumuhotithia kuona magetha maingi na magikiro kia iguru. Na nitukoragwo na standard ya Kenya ona ithu KTDA nituri specification ciito kuhakikisha Bataraitha ile atulalehera kuria ni ya quality ya iguru. Mwakaini muhituku ikunia ria kilo 50 mendagirio na shilingi 1,800 ma 40 kuria riu meriirwo ati bataraitha ino ndigukorwo igikira thogora uyu ona gutuika ni nginyagia mabe meke mathafu mbere ya matuete mbeca iria murimi arirengagwo. Twakinya kurikia kuheana bataraitha ni tugutala mathafu macio nigetha tuhote kurihia akuria. Akuria marihaga bataraitha ino thutha wa mwaka umwe makarengwo tubeca tunini tunini o mweri nigetha mahote kumiriha matai na thina. Bataraitha ino irekirwo makunia ma kilo 50 o ikunia rikirikana ribatiĩ gwĩkĩrwo itina 700 cia macani. Arimi amwe ni marikitie kwamukira bataraitha yao kuuma hari bataraitha iria yaingirire bururi-ini mweri-ini wa gatandatu. Girifotera Inoro TV retwerekwo ni Wambui wa Macharia.